kokia mashini na mitambo ya thitima kuona kungigia guteo wega ni gucungiriria kuongereka kwa mirimu matura-ini. Mwarikito Martin Munene enohorocio makiria. Inaitwa chromium. Kaingĩ nĩ ũkoraga indo ta ici itetwo kĩara-inĩ kana ona ingĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. No kũringana na ataaramu, gĩko kĩa indo ta thimũ, radio, TV, kompyuta na indo ingĩ cia thitima nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Gũbanga mũbango ũrĩa tũkwambĩrĩria kũroraga mazingira maũndũ marĩa matũrigicĩirie na njĩra njega, koguo tũkaruta indo iria cia electronics tũgaciga kando nĩgetha tũgacirehe aha igakuo igathiĩ ikarecycle kana ikadispose ũrĩa kwagĩrĩire. Otherwise as it stands tũratũciteaga mũgũnda kana tũgacite kũrĩa itabataire gũteo na igathũkia mazingira maitũ na eventually igathũkia ũgima witũ wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩnyitanĩire na mwonjoria ũyũ na kũruta handũ aikari mangĩrehe indo ici handũ ha gũcicina. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Ndirangu Wacunia akiuga he bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũhote dispose kana indo iria twahũthĩra cia electronics, thimũ, computer, gas, fridge, indo icio ciothe iria twahũthĩra ciina electronic components ũrĩa tũrĩciteaga tondũ ciothe ithiaga dump site citũ igacoka igaikũrũka maĩ-inĩ na igathũkia maĩ na igathũkia environment. Mũtaratara ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũhe aikari na mũno andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra ona gũtuĩka kambuni ĩyo ti kũgũra ĩrĩgũraga indo ici ciarehwo kũrĩ o. The partners where we compensate the youth for what they collect, and that is income. We also train the youth on how to handle this electronic waste and also how to repair. Or recycling indo icio itwinira create wira twina andu ingi muno yuthi yagite mawira na tungihota gwiciria uhoro wa indo icio recycle yuthi itu niko na bena kona wira na masingira ni makwagira. Gukiri uguo andu kiumbe makorio marore kuria manginyitanira na thirikari nene na cia county kunina mathina maria mangikorwo magomeire aikari kundu gutiganite kugerera mitaratara ya unyitaniri gatagati ga thirikari na andu kiumbe. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Chambers of Commerce and Industry no tũtaranirie maũndũ macio twĩtaga waste ta no tũtaranirie ta maũndũ marĩa mangĩtũhũraga biacara namo, na no nyende kwanjia andũ a biacara ihinda-inĩ rĩrĩ mambĩrĩrie kuona maũndũ na njĩra njarie tondũ mabũrũri marĩa mangĩ mekwo thĩinĩ wa thĩ ta Rwanda, which is Rwanda na nĩ economy nini, nĩ ambĩrĩrie kuona maũndũ maya na ĩkambĩrĩria kũmeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mũtamburuko ũngĩ nĩwona cihanda thaa ithatũ thiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Inooro TV. Mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko na wagĩrĩru wa macharia njĩtagwo Ken Oakra. Nĩ njĩtagwo Jabi Wanjaũ, tuonane thaa ithatũ.